Matũra-inĩ magĩri na mataci ya Kajiado ya rũgongo nĩkuo gĩkundi gĩa Sheria Mtaani na kĩrĩa gĩtongoragio nĩ wakiri Shadrack Wambui monanĩtie ũtana wao na njĩra ya gũtuga gĩcunjĩ kĩa aikari a gũkũ na thigũkũ hĩndĩ ĩno ya mambura, na gũkũ thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre ũkĩonekana gũtindĩkĩrĩria aingĩ. Koguo twĩna Christmas gift tũrahe aikari a gũkũ Kajiado North, makĩria tũbangĩte family ciria cihinyĩrĩkĩte hanini, family ta 500 constituency ngima. Tũrĩre ũkoretwo wĩ mũritũ mũno, andũ matirĩ na mbeca, andũ matirĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa, lakini niĩ ndauga atĩrĩrĩ, o kĩrĩa kĩnini ndĩ nakĩo, at least ndĩgae hanini o kanini andũ ona ndatũ kũrĩa cabaci na ciana ciakwa, ona ikaria gũkũ ona o marĩa cabaci. Mũtũrĩre thaa ici nĩ mũritũ tondũ uchumi ndũratũtwarithia wega, biacara tũtirĩ, nĩ ngũu nĩ haru, kwĩna ng'aragu, no nĩ ingĩhoya thirikari itũ ĩtũrore tondũ nĩ tũhũtie. Kaunti-inĩ ya Naikuru nakuo kanitha-inĩ wa Remnant Ministries, Mũthikabu Sami Gĩtonga atũnganĩtie mũingĩ na gũtuga magana ma ciana mũciĩ-inĩ ũrĩa ũrĩ kanitha-inĩ ũyũ, na gũkũ to gĩa kũrĩa amuona matonyo ma kwĩhumba nĩ mamũkĩrĩte, narĩo rĩtana rĩgĩikio kũrĩ aciari kũgĩa na ũreri mwega itemi-inĩ rĩa kũnyihia namba ya ciana iria ikoragwo mĩkĩra-inĩ ya barabara. Leo Sami amefanya kitendo ambacho hakijawahi onekana. Hii Nakuru sijaona mtu yote mwenye amekuja na Christmas kupatia hawa watoto. Na hawa watoto ndio baraka, hawa ndio viongozi wa kesho, hawa ndio tunawahitaji, hawa ndio madaktari wa kesho. Mwena wa Gĩthũrai mũciĩ-inĩ wa ciana wa Sidon, Kenneth Wambũrũ wa kuma kambuni-inĩ ya wendia wa mĩgũnda ya Imara nĩ ũmwe gatagatĩ-inĩ ka arĩa mageneire ciana ici na kũmahe thigũkũ. Na mũndũ wothe wĩna kahinya gake tũgĩkũngũĩra mambura maya ma Christmas, tũririkane atĩ kũrĩ na mũndũ wĩna hau ndarĩ na hinya wa kwĩrehera kamũtu metha-inĩ kana kũrĩa kamũgate kana kanyama. O mũndũ aririkane ũcio ũngĩ ũrĩ hakuhĩ nake, na tũtigĩrĩre atĩ tũtinarĩa tũrĩ ika, no nĩ twagayana na andũ acio matarĩ na hinya wa kũhota kwĩyonera mũgate ta ũcio ithuĩ tũrarĩ. Nakuo thukuru-inĩ wa mũthingi wa St George's Ruiru, gĩkundi kĩa andũ a wendi mwega gĩtambũrũkĩtie guoko kwa ũteithio kũrĩ aikari gũkũ, na haha makiuga thogora wa indo ta mũtu wa ngano, maguta, nyama ona irio cia mĩgũnda ta minji iria kaingĩ irugagwo hĩndĩ ya mambura nĩ wambatĩrĩte, rĩrĩ mĩhuko yao ĩkunderete na njĩra nene. Solomon Irũngũ nĩwe ũtabanĩtie igongona rĩrĩ. Nĩ ũthiaga rĩmwe ũkaritũha, na nĩ tuonete ta andũ aingĩ arĩa twa support ũmũthĩ nĩ maikarĩte na njĩra ĩtarĩ njega, matirĩ na gĩa kũrĩa, matirĩ na gĩa kũnyua. Koguo rĩrĩa twanyita package ta ĩyo tũkamahe nĩ magũkorwo na thigũkũ njega, tondũ nĩ andũ aingĩ mũno matehotete, o ta ũrĩa muona kwĩna andũ a disability, kwĩna family citehotete ona njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Koguo rĩrĩa twamahe irio ta ici, na nĩ irio nyingĩ nĩ cikũmaikaria kiumia ta kĩmwe, nĩ maraigua makenete mũno. Matũra-inĩ ma Nacu, Gatune, Bombo-inĩ na Marengeta mahetwo irio cia kũrĩa nĩ arata a ciana ciao arĩa macoketie maitho na mũciĩ. Matũra maya nĩ mamwe ma marĩa magũmagĩrwo nĩ ng'aragu rĩrĩa kwara na makaga magetha maiganu, ũguo magĩcũthĩrĩria mumi na njĩra kũmateithia. Maritũ ma kĩmbeca, mũtũrĩre ũkaritũha mũno, rĩu ona andũ makaremwo gũkũngũĩra thigũkũ ũrĩa tuonaga magĩkũngũĩra, nginya ũngĩrora barabara-inĩ gũtirĩ na andũ marathiĩ mũno, nĩ tondũ kwĩna ũnyihu wa kĩmbeca na biacara cia andũ aingĩ igakorwo ciĩ thĩ mũno, no maũndũ-inĩ mothe Ngai no mwega. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, ngetwo Wacuka wa Kĩarie.